wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Jeremia 29:11 kuga atiriri, nigukorwo nie no nie nyiki njoi mibango iria ndimubangĩire ti ya ũru ni ya wega, ni mibango ya ati maundu manyu ni makagirira thutha-ini. Na rĩkĩo rĩu Archbishop John Githiri mena Reverend Rachel wa Kuria ni marakũria na gĩtĩo kanyitanĩra hamwe na ithuĩ tarĩki 1 mweri wa 11 thĩinĩ wa mahoya ma o mweri nĩ monthly prayers. Tũiga wĩ mũtheru mũrĩithi mwega, ohora athuri aya na atumia, ohora anake aya na airĩtu, ona ciana nyingi. Ndakũinamĩrĩra mũthamaki ũrĩ tha, ngiuga gũthera nĩwe Ngai. Ni ugoka unyitanĩre hamwe na ithuĩ tukihoya, amukuhoya hamwe ni gwĩkagĩra wĩtĩkio wa kĩũngano hinya na gwĩtĩkia atĩ Ngai niwe urehaga ciama. Tunakuabudu, tunalitukuza jina lako. Hakuna aliye kama wewe, mtakatifu wa watakatifu. Tunasema wewe ni Mungu mkuu, gotiri ũngĩ tawe. County 47 cia bũrũri wa Kenya twerekeirio ng'aragu-inĩ, andũ makue nĩ ng'aragu. Ndaregana na roho wothe wa ikuũ, ndahanda muoyo kaunti-inĩ ici thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Jehova wĩgocithie na thigino ya andũ aya, wĩgocithie na thigino ya athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana, wĩgocithie na mawĩra ma moko mao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaia watheru. Nataka baraka za Yesu moyo wangu, ona tũkĩmũgoca hamwe. Nayo ndungata ya Ngai ĩtũrĩithie na kiugo gĩtheru. Ona ithuĩ Ngai nĩ atũhe ihinda rĩngĩ rĩa gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩake, na ndũkae gwĩtukania. Andũ arĩa manyitĩte Johana makamũruga na nyũngũ maikaragĩra itĩ icio cia mbere mũikarĩire, maikaragĩra itĩ cia mwena kũrĩa kanitha-inĩ. Oroho makĩria mũthenya ũyũ noguo ũgakorwo wa kũhe arũmĩrĩri aitũ maguta nemo anointing oil arĩa matarĩkĩtie kwamũkĩra. Kama ya Ngai kĩgongona kĩama ngĩmerekeirie kũrĩ andũ aku, ngĩmatigithũkania na maguta marĩa mangĩ mothe marĩ mũhuro wa riũa, ngĩmatua maguta matheru. Nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marurui Center, kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ ũgakinya tene na ndũkanatĩre. Marakara nĩ ũgakinyĩrĩra arĩa maikaraga tũ na matigĩ. Mwiroreri na muthikĩrĩria wa Theophilus TV, nawe unyitanagĩra hamwe na ithuĩ turauga asante nĩ gũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ. We ũkoretwo unyitĩrĩire ũtungata ũyũ, Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ. Thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itone 41981. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Hallelujah. Mahoya magĩrĩirwo gũkorwo marĩ kĩhingo kĩa mũthenya na kĩhingũro kĩa ũtukũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku arĩa tũnyitanagĩra nao na arĩa manyitagĩrĩra wĩra ũyũ me moko-inĩ maku. Kwanarutwo magongona maritũ kĩ-bamĩrĩ,
nigetha tung'urio na tweherio no wanarugama na ithuĩ Ngai. Riu Theophilus TV turakurehera tabarĩra ya mahoya ma hwaini o muthenya wa mambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 4 cia hwaini. Maya nĩmo mathaa ma Mwathani witũ Jesu Kristo marĩa atwĩtĩkĩrie tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa mahoya ma hwaini. Thĩinĩ wa maũndũ ma Alawii 19:27 mũtikaneyenje mĩtwe yanyu thikĩrĩrio-inĩ kana wĩyenje nderu ciaku mĩthia-inĩ ũcithũkie. Haha riu tũrĩkoragwo tũkĩmũrĩka kĩrĩa Ngai agũrĩire Johana thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Nĩ tũkoretwo tũgĩthoma nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, na nĩ tũmenyete nĩ rĩarahũrĩte maũndũ maingĩ mũno ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ, na rĩkarahũra ngũĩ mwena ũyũ na mwena ũyũ na mwena ũyũ na mwena ũyũ, na Ngai witũ agatigwo arĩ o Ngai na agatũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Thĩrĩa ngũrũ-rĩ nĩ thenge, tũhagĩkwo werũ wa maathani 10 ma Ngai. Oroho makĩria tũkeruta kũhĩtũkĩra wĩra ũrĩa Johana arutire. Tũhoere rũrĩmĩ rũrũ na tũrwarĩrie, tũrwĩre atĩrĩrĩ, rũrĩmĩ ĩtĩkĩra kũhonoka. Ona watua kwaria-rĩ ũkaririkana ona niĩ ndĩ mawathe-inĩ, ona niĩ ndĩ wonje-inĩ. Rekei twaũrwo andũ a Ngai rĩu tũrĩ ũgima-inĩ wa kĩroho, tũgemio tondũ kwĩna itũũra tũrathiĩ. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 4 cia hwaini o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata Ngai ũrĩa ũhotaga mahinya mothe. Amen. We nĩwe Ngai ũrĩa ũhotaga mothamaki mothe ma thĩ. Amen. We nĩwe Ngai ũrĩa ũhotanagĩra andũ arĩa marĩ ake. Amen. Twahoya kũhithwo nĩwe, twahoya kũririkanwo nĩwe, twahoya kũhithwo nĩwe Ngai wa igũrũ. Nĩ warĩtie mũno ũhoro wa gũka kũherithia a Misiri na a Filisti. Jehova tũhithe, tũhithe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ ũtwarĩirie mũno ũhoro wa kũingĩra thĩinĩ wa hema, tondũ hema-inĩ tũtiĩkinyĩrĩka. Ti therũ we wĩ Ngai waragia, wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Nĩwe ũtũteithĩtie tũkarũgama mwanya-inĩ magongona-inĩ maitũ hamwe na ciana citũ, nĩgetha ũtũthare ihinda ta rĩrĩ, nĩgetha ũtũhonokie ũgwati-inĩ ihinda ta rĩrĩ, nĩgetha ũtwarane hamwe na ithuĩ ihinda-inĩ ta rĩrĩ. Ũguo wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtwaranaga na andũ ake, wĩ Ngai ũtahithaga andũ ake ndundu, wĩ Ngai wĩgocithagia, wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Jehova, hema-inĩ ĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wayo ndũkareke tũrangwo marima nĩ Saitani, ndũkareke tũkinyĩrĩke, ndũkareke tuonekane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twambararia moko maitũ na igũrũ tũiga we nĩwe Ngai, we nĩwe mũrĩithi mwega, we nĩwe mwene hema ĩno, we nĩwe ũtũhithĩte. Tũtiĩkinyĩrĩka mũrĩithi ũrĩ tha, tũtiĩkinyĩrĩka mũrĩithi ũrĩ thayũ. Ngai kĩgongona kĩama tũtiĩkinyĩrĩrwo nĩ ciagago, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũhonokerie kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũgwati ũrĩa ũrĩ kuo mũhuro wa riũa, thĩna ũrĩa wĩ kuo mũhuro wa riũa. Watwĩrire tũingĩre thĩinĩ wa hema, no gĩtwĩra tũingĩre hamwe na ciana citũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroambarara mũno. We Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Nĩ twakwambararia twĩ thĩinĩ wa hema, hema ĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wayo nĩ kiugo gĩaku, nĩ ũhotani waku, nĩ ũtugi waku, nĩ thayũ waku na riri waku, na ũgitĩri ũrĩa umaga guoko-inĩ gwaku Ngai, ũhotani ũrĩa ũhotanagĩra andũ aku naguo. Nĩ ndagũtĩĩa mũno rũcinĩ rũrũ, we ũheanaga ũũgĩ wa kiugo gĩaku, we ũheanaga ũguũrio, we ũtwaranaga na andũ aku. Nĩ twahoya ũtũhithe mũno ithuĩ hamwe na ciana citũ, ithuĩ hamwe na arĩa twĩtanĩtio nao, twĩ thĩinĩ wa hema-inĩ yaku, thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ.
twĩ moko-inĩ maku Ngai. Ndairigira kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame theru ya Gatũrũme. Gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩaku, kĩirigĩre no kĩmenyerere. Ndeti araika rũi mbara, araika me mĩtũkĩ, araika me ihenya, nĩ tondũ wa kũgitĩra, nĩ tondũ wa kũmenyerera. Wĩra ũyũ nĩ tondũ nĩ waku, kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ nĩ gĩaku. Ĩno nĩyo hema yaku Jehova, ũkawĩgocithie nayo, ũkawĩonanie Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. We wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Nĩndakwambararia mũno, nĩndakũgoca mũno, nĩndagũtũgĩria mũno. Nĩ thengiũ wĩohithaga andũ aku, nĩ thengiũ wĩorũagĩrĩra andũ aku. We wahithire Jeremia, we ũtarekire Jeremia onekane rĩrĩa ethagwo nĩ Jerameli mũrũ wa mũthamaki na Asirieli. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ mamwethaga no agĩkorwo hema-inĩ yaku, agĩkorwo kĩũngano-inĩ gĩaku, kiugo-inĩ gĩaku, ũgitĩri-inĩ waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We ũtarĩ watiganĩria anabii aku a tene, we ũtarĩ watiganĩria ndungata ciaku cia tene. Nĩndakũgoca mũno, nĩndakwambararia mũno. We Ngai mwene hinya, we Ngai mwene ũhoti, we Ngai mwene thayũ, we Ngai mwene hinya. Nĩtwakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe hinya witũ, we nĩwe mwĩhoko witũ, we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe ũhotani witũ, we nĩwe wĩhitho witũ. Nĩtwakwĩnyihĩria mũno, nĩtwakũgoca mũno, nĩtwakwambararia mũno. Jehova tũiguĩrĩre tha, Jehova tũririkane, Jehova tũhotanĩre. Mbara nĩrũrire, ũru ũtũtungĩirie ta matu, no nĩndagũtĩĩa. We ũtharaga andũ arĩa marĩ aku, we ũhotanagĩra andũ arĩa marĩ aku. Hotanĩra athuri arĩa marĩ aku, atumia arĩa marĩ aku, anake arĩa marĩ aku, na airĩtu arĩa marĩ aku, ona ciana cia ngenge arĩa marĩ thĩinĩ wa hema. Mahotanĩre Ngai, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai, nĩ tondũ wĩtagwo hinya mũingĩ, wĩtagwo hotani mũnene, wĩtagwo Ngai mwene thayũ. We Jehova Jire, kũrĩa gũtarĩ njĩra, wetwo Jire ũtumaga njĩra, wetwo Jire nĩ ũhotanaga, ũgatheria njĩra ciothe, no karũngĩrĩria makinya ma andũ aku o ũthiũ-inĩ wao. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndetio gitĩri hema-inĩ ĩno Mwathani, kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai. Ndetio gitĩri ũrĩa umaga guoko-inĩ gwaku gwatha arĩa Ngai kĩgongona kĩama tũnyitanagĩra nao marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, ona marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ndetio gitĩri wa andũ arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, ona marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Ndetio gitĩri Jesu mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũtacenjagia, we ũtagarũrũkaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa gũthaithana. Tũthaithanĩre rũcinĩ rũrũ kũrĩ Jehova Jire. Eherie marakara, eherie matũkũya, nĩ tondũ marakara make nĩ meĩ mũno. Ngai nĩtwakwĩnyihĩria, ũtũthambie no tũtherie. Nĩ ithuĩ tunĩte maathani maku 10, tũgagũkararia mũno, tũgagũkararia mũno. Nĩ ithuĩ tũtongoretio nĩ mwĩtĩo, nĩ ithuĩ tũtongoretio nĩ ũiti wa thakame, nĩ ithuĩ tũtongoretio nĩ roho wa ũici, no nĩtwahera rũcinĩ rũrũ Ngai. Tũrekera mũrĩithi mwega, ithuĩ tũtharanĩtie, ithuĩ tũraganĩte, ithuĩ tũiyĩte, ithuĩ twĩkĩte maũndũ me magigi. Tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũhoi wa mĩhianano noguo wambararĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Jehova tũiguĩrĩre tha, nĩtwahera Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩtwahera ũhoi wothe wa mĩhianano, nĩtwahera wambararia wothe wa ndaimono, nĩtwahera Ngai tũrekere
nĩ ũrakarĩtio nĩ ithuĩ, nĩ ũirĩtio ngoro nĩ ithuĩ tunĩte watho, nĩ ithuĩ tũgerete tũcĩra tũtarĩ tũtũgũte. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twambararia moko maitũ na igũrũ, tũgĩkwĩra tũririkane, tũgĩkwĩra nĩ twahera, tũgĩkwĩra tũiguĩrĩre tha. Jehova Ngai, thambia mĩĩrĩ ĩno yaganaga, thambia mĩĩrĩ ĩno ĩtuĩke hekarũ yaku ĩkũgocithie na ĩgũteithie. Mĩĩrĩ ĩno nĩyo yunaga maathani maku, meciria maitũ nĩmo moinĩte maathani maku, nĩmĩ citũ nĩcio ciarĩtie maũndũ ma mathaara matagũkenetie Jehova. Ngoro ici citũ nĩ ititikanĩtie na igakuua mawaganu, ithugundaga ũũru o rĩrĩa ciĩ itanda-inĩ ciao, cieciria gũtunyana nyũmba cia atumia ndigwa. Ngoro ĩno ĩgacitunyana, cieciria gũtunyana mĩgũnda, tũkamĩtunyana. Tũrekere Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tondũ kiugo gĩaku gĩtwĩrĩte kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ arĩa makomaga magathugunda waganu marĩ o ũrĩrĩ, meciria gũtunyana magatunyana, meciria kũiya makaiya. Ngoro ici nĩ thugundu, nĩ ithugundĩte maũndũ ma maramari. Ngai tũrekere, Ngai tũrekere, Ngai tũrekere, Ngai tũiguĩrĩre tha, Ngai tũririkane, Ngai tũririkane. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. We mũrĩithi ũrĩ thayũ, nĩ twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Magũrũ maitũ nĩ moimagarĩte magathiĩ itinda-inĩ itangĩkũgocithia, moko maitũ nĩ matambũrũkĩte makahotha igongona-inĩ cia Ngai ng'eni. Hinya witũ ũrĩire mĩhianano-inĩ, ũũgĩ witũ ũrĩire mĩhianano-inĩ, no nĩ twahera Ngai, nĩ twahera Mwathani, nĩ twahera Ngai ũrĩ tha. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ngai tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũhotani. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩroambarara, rĩĩtwa rĩaku Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Tũrekere Ngai, tũrekere mũrĩithi ũrĩ tha, tũrekere mwene thayũ, tũrekere mwene ũhoti. Reke tũikare thĩinĩ wa hema-inĩ yaku, ũtũgitĩre ũũru ũrĩa ũrĩ nja ya hema. Jehova tũgitĩre no tũrũwĩrĩre. Ĩno nĩyo hema Ngai. Jehova Ngai, rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa andũ kwĩhingĩra thĩinĩ wa hema nĩgetha wĩgocithie. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nja ya hema kwĩna thakame gũitĩka, nja ya hema kwĩna mbara irĩ kuo, nja ya hema nĩkuo andũ mekunĩrwo ngingo. No nĩ twakũhoya mũrĩithi ũrĩ tha, ũthare kĩrĩndĩ kĩrĩa gĩ gĩaku, ũthare andũ arĩa marĩ aku, arĩa maregiritania nawe, ũrĩa kiugo gĩaku kĩratwĩrire. Twĩgiritanĩtie nawe mũrĩithi ũrĩ tha, nĩgetha ũtwĩrathimĩre, nĩgetha wĩke maũndũ mega motugi, na nĩgetha ũtũrũwĩrĩre no tũhotanĩre rũcinĩ rũrũ. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku, ndũrĩ moko-inĩ ma andũ mena mwĩrĩ na thakame. Ũyũ bũrũri wĩ moko-inĩ maku, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twĩ moko-inĩ maku. Mũrĩithi ũrĩ tha, mũrĩithi ũrĩ thayũ, mũrĩithi ũrĩ hinya, mũrĩithi ũhotanaga, twĩ moko-inĩ maku. Jesũ kĩgongona kĩa ma, we nĩwe Ngai witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen. Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie, kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie. Mwathani nyita makinya makwa, ingĩenda kuona kũraya. Ndiũĩ kana nĩ wega kuhoya ũhoro ũyũ, nĩ ndendaga kwĩmenyera njĩra na ngethũkia.
Ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩ thirĩte rĩu ndakuoya ũndongorie na mothe mega ũmenyitha ye Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie Mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kũraya ndiũĩ kana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ nĩ ndendaga niĩ kwĩmenyera njĩra na ngethũkia ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie marĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩ thirĩte rĩu ndakuoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithie ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio na gwake niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa na ngwende na Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie Mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kũraya ndiũĩ kana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ nĩ ndendaga kwĩmenyera njĩra niĩ na ngethũkia ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio na gwake niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa na ngwende ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio na gwake niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa na ngwende ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio na gwake niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa na ngwende no rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩ thirĩte rĩu ndakuoya na mothe mega ũmenyitha. Amen. Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana. Amen. Ngai tuikare thĩ nigetha tuthie na mbere na kiugo kĩa Ngai kĩrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩretĩkia Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ. Tũgũthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa mũnabii Jeremaya na twĩ thĩinĩ wa Jeremia 38. Twambĩrĩrie hau kamũraini ka mbere tũthiĩ na mbere na kũigua ũrĩa Ngai witũ arenda. Arĩ othe tũranyitanĩra nao marĩ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, marĩ mĩtambo-inĩ ya online, Jehova Ngai aromũririkana na Jehova Ngai aromũtoranĩria. Inyuĩ mũthurĩtwo na inyuĩ mwamũrĩtwo nĩ awa, Ngai witũ aromũkinyĩria wega na ũtugi wake. Tondũ nĩ kwamũrwo mwamũrĩtwo nĩ Ngai, nĩ gũthurwo mũthurĩtwo nĩ Ngai, na Ngai ekĩte ũguo nĩgetha egocithie na inyuĩ nĩ tondũ nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ ekũreka tũigue maũndũ marĩa arenda tũigue kũgerera kiugo-inĩ gĩake gĩtheru, na Ngai witũ nĩ ekũreka tũtaũkwo nĩ maũndũ marĩa arenda tũtaũkwo nĩ tondũ wa wĩra wake kĩũmbe, na ngetĩkia wataũkwo nĩ ũgũikara na ũũgĩ ũcio na nĩ ũgũikara na ũmenyo ũcio. Arĩ othe tũrĩ mĩtambo-inĩ, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Arĩ othe tũrĩ mwena-inĩ wa YouTube, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Gũkũ tũrĩ twĩ kũndũ gwĩtagwo Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Gĩkĩ nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa ũhoti wa Ngai, kĩambĩrĩria kĩa hinya witũ. Rĩrĩ nĩrĩo irigithathi wĩra-inĩ ũyũ, na gĩkĩ nĩkĩo kĩhumo gitũ. Na rĩrĩa tũtũnganĩte gũkũ nĩ gũkoragwo na maũndũ manene Ngai araria, na maũndũ manene Ngai arathamaka nĩ tondũ witũ. Kĩgongona gĩkĩ andũ nĩ mohoragĩrwo kuo, andũ nĩ marathimagĩrwo kuo, na andũ nĩ monaga hinya na ũnene wa Ngai. Tũrutaga hinya witũ kiugo-inĩ kĩa Ngai, tũtiũrutaga maũndũ-inĩ ma thĩ. Ũtorania witũ tũũrutaga kiugo-inĩ kĩa Ngai, gũthoma kiugo kĩa Ngai hamwe, kwaranĩria mũgambo ũmwe, na gũthaithana na kũhoya mũno. Na noguo no tũgatũngana mũthenya wa Friday, monthly prayers, na gũkaga arĩa mamũrĩtwo nĩ Ngai. Ũtamũrĩtwo nĩ Ngai ndũngĩtinda ũgĩũka, na ũtehokeirwo nĩ Ngai gũka ndũngĩũka. Ciĩgwatio nĩ nyingĩ iria ikoragwo kuo, no ciĩgwatio ti hĩndĩ ciambĩrĩria. Ũguo arĩa mamũrĩtwo na arĩa mathurĩtwo nĩ Ngai nĩ mokaga mũthenya ũcio tũkanyitanĩra, tũkahoya hamwe, tũgetĩkanĩria hamwe, na moka nĩ tuonaga Ngai agĩtũigua na agĩtũthikĩrĩria. Ngai nĩ akoragwo kĩũngano-inĩ kĩu kĩa monthly prayers, tondũ nĩrĩo rĩkoragwo rĩrĩ ihoya rĩakwa. Ngai etĩkĩre gũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Ngai atũthikĩrĩrie, Ngai atũhotanĩre, na Ngai atuohorere andũ arĩa othe mohetwo. Mũthenya wa Friday, Ngai witũ nĩ egũtũhotithia na nĩ ndĩretĩkia nĩ tũkagĩa na mahoya special kũringana na ũrĩa Roho wa Ngai witũ agatũteithia, na ũrĩa tũgagocwo nĩ Roho wa Ngai, Roho Mũtheru. Ũguo ũngĩũka na ciana ciaku iria ciĩ mũciĩ, arĩa matakĩrĩ mathukuru, na arĩa ũhotani wa Ngai witũ ũrĩ hamwe na ithuĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ njũĩ wĩna thayũ na wĩna gĩkeno. Na wakorwo ũtarĩ na thayũ, rũciinĩ rũrũ ndagwathĩrĩria thayũ, ndagwathĩrĩria gĩkeno kĩa Ngai. Kĩgongona nĩ kuohora kĩohoraga andũ kombo-inĩ, na gĩkarutĩra andũ a Ngai wĩra ũrĩa gĩathĩtwo kĩmarutĩre. Rĩu twĩ haha tũkĩaria na tũkiuga
hinya wa Ngai witũ ũrĩa ũtariĩ na ũtorania wa Ngai witũ ũrĩa ũtariĩ. Nĩtũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa mũnabii Jeremia na tũgathoma thĩinĩ wa chapter 1 tũgakinya haha 37 na tũgathoma wega tũrikĩrĩte wega na tũkamenya ũrĩa mũnabii ũyũ arutĩire Ngai wĩra, na nĩ ibuku rĩmwe rĩa marĩa manatũgereria thĩna-inĩ na maruo-inĩ o tũrĩgĩthomaga, tondũ Saitani nĩamenyaga hitho ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa mũnabii Jeremia. Oho mahoro-inĩ ma hwainĩ no tũkoretwo tũgĩthoma thĩinĩ wa kũguũrĩrio na tũgathoma maũndũ marĩa marĩ kuo na maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya, marĩa maguũrĩirio Johana mwendwa, agĩcerio igũrũ akĩonio ũrĩa rĩhana, agĩcerio nĩ Ngai matu-inĩ akĩonio thito ya Ngai kũrĩa aigaga huho, kũrĩa aigaga ngwa na marurumĩ. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai gĩatwĩrire. Ũguo tũgagĩthoma na tũgagĩtaũkwo mũno nĩ ũndũ wa mahinda marĩa tũrĩ. Kiugo kĩa Ngai kiugaga ndũkanarũmanĩrĩre na mũingĩ ũthiĩ ũkagere ngero, ndũkanarũmanĩrĩre na mũingĩ ũthiĩ ũgeke ũũru. Ngai nĩatũteithie na atũhe ũũgĩ na atũhe ũmenyo, nĩgetha ndũkanarũmanĩrĩre na mũingĩ ũthiĩ ũhoi-inĩ wa mĩhianano, ndũkanarũmanĩrĩre na mũingĩ ũthiĩ igongona-inĩ itekũgocithia Ngai wa Isiraeli. Na ndĩretĩkia Ngai nĩegũtũteithia tũtikarũmanĩrĩre na mũingĩ tũthiĩ tũgaite thakame kana tũkoragane, ona kana tũkaiye, ona kana tũgeke maũndũ matekũgocithia Ngai witũ. Ũguo Ngai amũrathime mũno ariũ na arĩa ithe witũ arĩa tũgomanĩte mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ tu wa kiugo kĩa Ngai, ona nĩ tondũ tu wa ũthamaki na ũnene wa Ngai, ona nĩ tondũ tu wa kwĩhokeka wĩra-inĩ ũyũ. Nĩ wega nĩ tondũ arĩa makinyĩte njatha-inĩ na arĩa twĩ nao, Ngai amũrathime nĩ kwĩrutanĩria kwanyu, na Ngai amũhotanĩre nĩ tondũ wa tha ciake, nĩ tondũ nĩ Ngai ũtũmĩte mũkorwo mwĩ gũkũ, na nĩ Ngai ũmwĩhokeire gũikarĩra gĩtĩ kĩu ũikarĩire. Ũguo Ngai akwĩhokeire ũndũ ũcio ũgakorwo wĩ mwega mũno na ũgakorwo wĩna hinya mũingĩ mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 38 na thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 38 verse 1, tũkwambĩrĩrio hau verse 1 nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũhoro wa mũnabii Jeremia. Na Ngai ũtũtherie na ũtwamũre tũkĩingĩra chapter 38, na ũtũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na ũtũhithe guoko-inĩ gwaku kũrĩa kũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. He ũũgĩ ũrutani-inĩ ũyũ, ndũkareke njarie ũrĩa njũĩ, ũreke njarie ũrĩa ũkwenda njarie, na ũreke rũrĩmĩ rwakwa rũhũthe rũgĩtarĩria andũ aku, nĩgetha Ngai witũ atũme maigue mũgambo wake na atũme mataũkwo nĩ mũgambo wake. Ngai witũ aromũteithia na Ngai witũ aromũhotanĩra. Nĩ wega nĩ tondũ Ngai nĩatũteithĩtie na Ngai nĩatũhotanĩire maũndũ-inĩ mothe. Thĩinĩ wa ibuku itheru rĩa Ngai rĩroiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, Sefatia wa Matani na Gedalia wa Pasuri na Jukali wa Seremia na Pasuri wa Malikija makĩigua mohoro marĩa Jeremia aragia na andũ othe akiuga atĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Jehova ekuga ũũ, mũndũ ũrĩa gũikara itũũra-inĩ rĩrĩ agakua oragĩtwo na rũhiũ rwa njora, na oragwo nĩ ng'aragu ona mũthiro. No mũndũ ũrĩa ũkoimagara athiĩ harĩ Akalidei nĩegũtũũra muoyo, na ehonokie tarĩ gwĩtaha etahĩte harĩ gĩkuũ, atũũre muoyo. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩ kiugo kĩritũ mũno na nĩ kiugo kĩna hinya mũingĩ, na ũririkane andũ aya maiguaga maũndũ maya
nĩo matahĩtwo nĩ mũthamaki ũgwĩtwo Nebukadinezaru. Na gatagatĩ-inĩ ka andũ aya kwĩikaria, gatagatĩ-inĩ ka andũ aya gũtahwo, nĩ mamenyaga ũritũ wothe wa ũnabii wĩ moko-inĩ ma Jeremia. Ũguo nĩ mathikagĩrĩria Jeremia makĩendaga na matekwenda. Nĩ marũmagĩrĩra Jeremia makĩendaga na matekwenda. Na rĩrĩa athamaki maigua ta mararakwo mũno nĩ Jeremia, magakĩmũgereria ruo-inĩ, makamũgereria thĩna-inĩ, no Ngai witũ ndarĩ atiganĩria Jeremia hĩndĩ ona ĩrĩkũ. Ũhotani wa Ngai ndũrĩ waga kuonekana. Hinya wa Ngai witũ ndũrĩ waga kuonekana. Na tondũ Ngai nĩ Ngai, na tondũ nĩ arĩ ũhoti na nĩ arĩ hinya, Ngai ũyũ nĩ egũtooranĩria ũnabii wake. Ngai ũyũ nĩ ekũrũĩrĩra kiugo gĩake, na Ngai ũyũ nĩ ekũrũĩrĩra arĩa mararĩrĩria ũthamaki wake. Ihinda nĩ ikinyu mũthiro wa maũndũ maingĩ wonekane. Ihinda nĩ ikinyu ng'aragu ya maũndũ maingĩ yonekane. Ihinda nĩ ikinyu hiũ cia njora irute wĩra. Ihinda nĩ ikinyu ikuũ nyingĩ ciongerereke. No Ngai nĩ atũteithie arĩa marĩ thĩinĩ wa hema, nĩgetha maũndũ maya mothe matigatũkore. Akalidei na andũ arĩa matendete Mwathani witũ Jesu Kristo, ihinda nĩ ikinyu mataũkwo nĩ ũrĩa Mwathani witũ atariĩ na ũrĩa Ngai witũ ahana. Tareke tũthome raini ya 3 ũigue. Ningĩ Jehova ekuga atĩrĩ, itũũra rĩrĩ rĩtirĩ hingo rĩtakaneanwo moko-inĩ ma mbũtũ cia ita cia mũthamaki wa Babuloni, nake arĩtunyane. Itũũra gũtirĩ hĩndĩ rĩtekũneanwo moko-inĩ ma mũthamaki ũgwĩtwo Nebukadinezaru, nĩgetha arĩtunyane. Itũũra gũtirĩ hĩndĩ rĩtegũtunyanwo. Nayo nĩ ndũmĩrĩri yoimire kanua-inĩ ka mũnabii Jeremaya, na akĩaria ũhoro ũcio akĩarĩria andũ arĩa marĩ kuo mahinda macio. Bwana asifiwe sana. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga 4, nĩko ngwendaga twĩcirie ũhoro wako mũno. Hĩndĩ ĩyo anene magĩkĩra mũthamaki atĩrĩ, ta thikĩrĩria, twagũthaitha ũreke mũndũ ũyũ oragwo. Kuona atĩ no kũguoyohia araguoyohia andũ a ita arĩa matigarĩte itũũra-inĩ rĩrĩ, hamwe na andũ arĩa angĩ othe, nĩ ũndũ wa ũrĩa amaragĩria mohoro ta macio. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ mũndũ ũyũ ndegũcarĩria andũ aya wega tiga o ũũru. Andũ othe magĩkinyĩrwo nĩ ihinda rĩa gũũkĩrĩra Jeremia, na makiuga na magĩthaitha mũthamaki, reke mũndũ ũyũ oragwo, reke mũndũ ũyũ athengio, tondũ wĩra wake no kũguoyohia araguoyohia andũ a ita, na araguoyohia andũ arĩa matigarĩte itũũra rĩrĩ, hamwe na andũ arĩa angĩ othe, nĩ ũndũ wa ũrĩa amaragĩria mohoro ta macio. Nĩ ũndũ mũndũ ũyũ ndegũcarĩria andũ aya wega tiga o ũũru. Mũnabii wa Ngai, nĩ tondũ wa waganu ũrĩa wĩ thĩ, ti maingĩ akoragwo akĩratha maũndũ mega. Mũndũ wa Ngai ti kaingĩ akoragwo agĩthaitha andũ. Mũnabii wa Ngai wendetwo nĩ Ngai ti kaingĩ akoragwo agĩsapotwo nginya nĩ athamaki ona andũ arĩa marigicĩirie athamaki. No kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai, tondũ gũtirĩ hĩndĩ Ngai witũ angĩcenjia kana agarũrũke. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nake mũthamaki Sedekia akiuga atĩrĩrĩ, ta thikĩrĩria ũigue. Nake Sedekia mũthamaki akiuga ũũ, towe ũcio e moko-inĩ manyu, amu mũthamaki ndangĩka ũndũ mũtekwenda. Bwana asifiwe sana. Mũthamaki wĩra wake no kũheana rũtha, mũndũ ũyũ oragwo na thengio gwĩtwo Jeremia, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta thikĩrĩria ũigue anyitwo kũrĩa aikirio. Hĩndĩ ĩyo makĩnyita Jeremia, makĩmũikia irima-inĩ rĩenjetwo rĩa maĩ rĩa Malikija mũrũ wa mũthamaki, kũu kĩhingo-inĩ kĩa arangĩri. Magĩikũrũkia Jeremia irima-inĩ rĩu na mĩhĩndo. Bwana asifiwe sana. Haya, kamwakoma.
nakuo kũu irima-inĩ gũtiarĩ maĩ tiga o mũtondo mũtheri. Mwathani arogocwo. Nake Jeremia agĩgĩtonyerera mũtondo-inĩ ũcio. Ona no ũthekerere Jeremia, cokia mũiguĩrĩre tha. Mwathani arogocwo. Agĩtonyerera mũtondo-inĩ ũcio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, gũtiramakania ũrĩa thũ irakũbangĩra, gũtiramakania thũ marenda mũtonyerere kana ũtonyerere mũtondo-inĩ ũcio atĩa, gũtiramakania thũ irenda gũgũikia irima rĩrĩkũ. No atĩ ona watonya irima-inĩ rĩu, Ngai egũkorwo arĩ o Ngai. Ihinda rĩa kumĩra no rĩgũkinya. Jeremia ona atonyerera irima rĩrĩ rĩa mũtondo, ona ikio thĩna-inĩ ũcio wa irima rĩrĩ rĩa mũndũ wetagwo Malikija rĩa maĩ, na nĩ maĩ rĩathirĩte, na akĩharũrũkio kuo na mĩhĩndo. Ona kũu irima-inĩ rĩu, Ngai nĩ akinyaga kuo. Ũnabii wa Jeremia ndwatonyereire mũtondo-inĩ. Ũtungata wa Jeremia ndwatonyereire mũtondo-inĩ. Ũtungata wa Jeremia ndwa-affectirwo nĩ ndoro kana ũgĩaffectwo nĩ heho. Mwathani arogocwo. Ruo rũrũ ageragĩra thĩinĩ waruo, ageragĩra nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Agĩgĩtonyerera mũtondo-inĩ ũcio. No kiugo kĩa Ngai witũ gĩtiatonyereire. Kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti gĩtiatonyereire. Kiugo kĩa Ngai ũrĩa twĩhokete gĩtigũtonyerera. Twanaikio marima-inĩ tũkunĩkwo nĩgetha twage gũcaini rĩngĩ na twage kuoneka rĩngĩ. No kũu mũtondo-inĩ ũcio, Ngai nĩ kuo egũka na atambũrũkie guoko gwake na akũrute. Ngai nĩ kuo egũka na akũrathimĩre. Bata nĩ kwĩhoka Ngai, bata nĩ gweterera Ngai. Nĩ njũĩ o nawe wanakunĩkĩrwo maũndũ-inĩ maingĩ, wanaikio marima-inĩ matiganĩte, wanaikio thĩna-inĩ biacara-inĩ. Ngai ndarĩ hĩndĩ ariganĩirwo nĩwe, na Ngai ndarĩ hĩndĩ ategũkũririkana mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, na Ngai ndarĩ hĩndĩ ategũkũruta mũtondo-inĩ ũcio. Jeremia ndagire gũikio irima-inĩ rĩu, na ndagire gwetherwo mĩhĩndo ya kũmũharũrũkia, na ndagire kũharũrũkio, na ndagire gũkinya mũico wa irima rĩu. He handũ gũkinya ũkinya mũico wa mathĩna, wĩre mathĩna bye bye. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He handũ hegũkinya tũkinya mũico wa mathĩna, he handũ hegũkinya tũkinya mũico wa maruo. Na arĩa matũikĩtie marima-inĩ menduma no marĩconoka, arĩa matũikĩtie thĩna-inĩ no marĩrĩra, arĩa matũikĩtie ruo-inĩ ihinda rĩa kũrĩa kumĩra irima rĩu, nao marĩkorwo makĩrĩtonya, nao mationa wa kũmaruta tondũ wa roho wa kĩũnũhu. Roho wothe wa kĩũnũhu wanarũgama igũrũ rĩaku, Ngai witũ nĩ egũkae gũcaini na ndũkae kuoneka. Ngai witũ nĩ egũka gũkũguũria ũrĩa ũkunĩkĩtwo mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ manakunĩkĩrwo iheo ciao, kũrĩ andũ aingĩ manakunĩkĩrwo ũtungata wao, kũrĩ andũ angĩ manakunĩkĩrwo ithomo ciao. No Ngai nĩ Ngai. Irima-inĩ rĩu wakunĩkirwo, Ngai ũyũ nĩ aroka gũkũruta rĩo. Ngai ũyũ nĩ eharĩirie kũruta irima-inĩ rĩu, tondũ Ngai ũyũ nĩ Ngai, na Ngai witũ ndacenjagia ona kana akagarũrũka. Mũndũ ũyũ enjete irima rĩrĩ rĩmũteithie, no rĩgĩkorwo nĩ rĩatuĩka kĩng'ero kĩa andũ a Ngai. Gĩkĩ nĩ kĩrumi, ũyũ nĩ thĩna. Tiga kũnyitanĩra na andũ arĩa aganu, tiga kũnyitanĩra na andũ arĩa makunĩkaga andũ a Ngai, tiga kũnyitanĩra na andũ arĩa matendaga gũkĩrwo. Nĩ kũrĩ andũ matendaga gũkĩrwo ona ũtungata-inĩ ũyũ. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩona nĩ ũkũmũkĩra, Bwana asifiwe sana, ambĩrĩrie gũkwenjera na kweciria ũrĩa angĩkũrũnda, nĩgetha akunĩke kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Akunĩkani othe, Bwana asifiwe sana. Ihinda nĩ ikinyu Ngai akunũrie andũ arĩa marĩ ake. Ihinda nĩ ikinyu iheo cia Ngai ikunũrio, na ihinda nĩ ikinyu Ngai ambararie andũ arĩa arenda kwambararia tondũ nĩ Ngai. Jeremia ona ikio irima-inĩ rĩrĩ rĩa mũtondo nĩ akinyire mũico, akĩaga handũ hangĩ angĩikaikũrũka na kũu. No ihinda narĩo rĩa kumĩra, oimĩrire arĩo Jeremia, oimĩrire arĩo mũnabii, oimĩrire arĩo mũndũ wa Ngai, na akĩongerereka hinya ũngĩ mũnene. Mwathani arogocwo mũno. Eheria roho wa kĩũnũhu meciria-inĩ maku, eheria roho wa rũitho na ũiru thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ waku. Ũtungata-inĩ ũyũ wa Ngai makĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũngĩtungata na ũiru ndũngĩthiĩ haraihu, ũngĩtungata na rũitho ndũngĩthiĩ haraihu, ũngĩtungata na kwenda kwaga gũkĩrwo ndũngĩthiĩ haraihu, ũngĩtungata na kwenda gũtĩo ndũngĩthiĩ haraihu, tondũ gĩtihandĩtwo mĩthingi-inĩ ya mwĩtĩo,
gĩtihandĩtwo mũthingi-inĩ wa kwĩyonania, gĩtihandĩtwo mĩthingi-inĩ ya kwenda gũtĩĩo nĩ andũ, kĩhandĩtwo mũthingi-inĩ wa kwenda gũtĩĩo nĩ Ngai na kwenda kwambarario nĩ Ngai na gwĩtigĩra Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Andũ arĩa mendaga kũinamĩrĩrwo nĩ andũ arĩa angĩ matirĩ ngwatanĩro na Ngai. Andũ arĩa mendaga gũtũgĩrio nĩ andũ arĩa angĩ matirĩ ngwatanĩro na Ithe wa muoyo. Ngai arotũteithia mũno ariũ na arĩa ithe witũ. Tũrogĩa na ngoro ya kwĩnyihia, tũrogĩa na ngoro ya kwambararia Ngai na tũrogĩa na ngoro ya gwĩtĩkia Ngai. Tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ, nĩkuo tũrarĩria ũhoro ũyũ wa thĩinĩ wa Jeremia 38 na ngetĩkia nĩ tũratwarana hamwe wega. Laini ya mũgwanja ĩkoiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ Ebedi-Meleku Mũkusi, ũmwe wehokeirwo wĩra wa nyũmba ya mũthamaki na agaikara kũu nyũmba ya mũthamaki, akĩigua atĩ nĩ maikĩtie Jeremia irima-rĩ. Nake mũthamaki hĩndĩ ĩyo akorirwo aikarĩte kĩhingo-inĩ kĩa Benjamin. Mwathani arogocwo. Ebedi-Meleku ũcio akiuma kũu nyũmba ya mũthamaki agĩthiĩ akĩaria na mũthamaki. Mwathani arogocwo. Erire mũthamaki atĩa? Akĩmwĩra atĩrĩ, mwathi wakwa mũthamaki witũ, andũ acio nĩ mehĩtie nĩ ũndũ wa maũndũ maya mothe mekĩte Jeremia mũnabii. Ngai witũ arogocwo mũno. O ũcio maikĩtie irima. Nake hihi ti itherũ nĩ egũkuĩra handũ hau arĩ nĩ ũndũ wa ng'aragu. Nĩ ũndũ gũkũ itũũra-inĩ rĩrĩ gũtirĩ irio rĩu. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki agĩatha Ebedi-Meleku ũcio warĩ Mũkusi, akĩmwĩra atĩrĩ, oya andũ 30 makarute Jeremia ũcio mũnabii kũu irima rĩu atanakua. Mwathani arogocwo mũno. Ngai no egũgũtũmanĩra. Ona rĩrĩa wĩ hatĩka-inĩ nene, Ebedi-Meleku waku nĩ aroka. Na aroka gũkwarĩrĩria kũrĩ mũthamaki. Na aroka kuuga ndekwenda ũkuĩre itũũra rĩu. Aroka kuuga ndekwenda ũthirĩre itũũra rĩu. Na rĩkorwo Ngai atũtũmanĩra. Ngai atũmana Ebedi-Meleku ũtũũro-inĩ wakwa. Na rĩkorwo ũtũũro-inĩ waku Ngai atũma Ebedi-Meleku. Ngai witũ arogũteithia. We Ebedi-Meleku, we ũnyitagĩrĩra wĩra wa Ngai. We ũnyitagĩrĩra andũ a Ngai. We ũtendaga wĩra wa Ngai ũkĩhatĩrĩrio. We ũtendaga wĩra wa Ngai ũgĩthira. We ũtendaga andũ a Ngai makĩharagana. We nĩwe Ebedi-Meleku wa ihinda rĩrĩ. No arĩa mendaga wĩra ũthire nĩo moyaga Jeremia makamũikia mũtondo-inĩ. Nĩo moyaga Jeremia makamũikia ndoro-inĩ. Nĩo maharaganagia cioneki cia andũ a Ngai. No Ngai akĩharĩrĩria mũndũ ũyũ waikaraga thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki, wetagwo Ebedi-Meleku. Na agĩthiĩ akĩĩra mũthamaki ndagũthaitha, andũ acio matineka ũndũ wa kĩhoto. Andũ acio matineka ũndũ wagĩrĩire. Ũndũ ũcio marekire ti ũndũ mwega wa kũnyita Jeremia ũcio mũnabii makamũikia irima-inĩ rĩa maaĩ rĩa mũthuri ũyũ gwĩtwo Malikija. Onake agetĩkĩra irima rĩake rĩikio mũnabii wa Ngai. Mũndũ ũyũ ahota gũkuĩra itũũra-inĩ rĩrĩ tondũ ona bũrũri-inĩ gũtirĩ irio kũrĩ ona ng'aragu, tondũ ona itũũra-inĩ kũrĩ ona thĩna. Nake mũthamaki agĩkorwo nĩ ategeire Ebedi-Meleku matũ make, agĩkorwo nĩ ategeire Ebedi-Meleku matũ amũthikĩrĩrie na amũigue. Nake mũthamaki agĩathana. Kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra, akĩĩra mũthuri ũyũ gwĩtwo Ebedi-Meleku, thiĩ wethe andũ 30 itũũra-inĩ. Thiĩ wethe andũ 30 nĩgetha maikũrũke mathiĩ marute mũndũ gwĩtwo Jeremia irima-inĩ rĩu atanakua. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ egũgũtũmanĩra kĩrĩndĩ gĩa gũkũnyitĩrĩra na mwena wa ũmotho, gĩa gũkũnyitĩrĩra na mwena wa ũrĩo, nĩ tondũ wa irima rĩrĩa ũikĩtio. Irima rĩrĩa kiugo kĩa Ngai gĩikĩtio, Ngai nĩ egũgũtũmanĩra. Ihinda rĩrĩa Ngai arekete ũrekererio moko-inĩ ma thũ, wona weigua na waikara weiguĩte, Ngai ndekwaga gũgũtũmanĩra. Ngai nĩwe warekete ihinda rĩrĩ rĩkinyĩrĩre Jeremia nĩ tondũ wa ũrutani wa ihinda ta rĩrĩ. Ngai witũ arotũmĩra kĩgongona gĩkĩ Ebedi-Meleku. Ngai arotũmĩra Ebedi-Meleku. Ngai arogũtũmĩra Ebedi-Meleku. Ngai arotũtũmanĩra. Wĩra wa Ngai ũtanamicĩrĩra, wĩra wa Ngai ũtanathira. Ithuĩ nĩ tũregete gũkua, tugĩte nĩ tũgũtũũra muoyo.
kungikinya na kwenda magongona marutitwo nigetha tuikio mutondo-ini tuthire aruti a magongona nio megukua ti ithuĩ tũrĩ a gũtũra muoyo ona twagerera mwaki-inĩ mwaki ũyũ ndwĩtũcina ona twagerera njũĩ-inĩ njũĩ ici tigũtũrindania ona twagerera mĩriko-inĩ mĩriko ĩno ndĩgũtũtoria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe. Jesu mũthamaki wa thamaki aromũririkana na mwĩke wega na nĩ hekũgĩa na mũndũ ũgũkwarĩrĩria wĩra-inĩ ũcio ũraruta. Ngai ndetĩria andũ aya mũndũ ũkũmarĩrĩria biacara-inĩ iria mararuta mawĩra-inĩ marĩa mararuta mũikarĩre-inĩ ũrĩa mũraikara. Ndagwĩtĩria Ebedi-Meleku waku mũndũ kwaria na ũũgĩ wa Ngai mũndũ kwaria ciugo cia Ngai akĩarĩrĩria ũnabii na ũthĩnjĩri wa Ngai. Ũmũthĩ ũyũ tũnua tũingĩ tũrahatĩrĩria ũnabii tũrahatĩrĩria wĩra wa Ngai tũrahatĩrĩria ndungata cia Ngai. Gũtironeka kanua ka Ebedi-Meleku gakwarĩrĩria mũnabii Jeremia gakwarĩrĩria andũ a Ngai a mahinda maya. Kanua karĩa karaneneha mũno nĩ gakũhũra wĩra wa Ngai nĩ gakũnina wĩra wa Ngai. No ndũkamake nĩ irima rĩu ũikĩtio ndũkamake nĩ ruo rĩu ũragerera thĩinĩ waruo ndũkamake nĩ mathĩna maciorĩte ndũkamake nĩ ihenya rĩu ũteng'eretio nĩ andũ magĩteng'erania nawe. Igua Ngai nĩ egũgũthikĩrĩria. Ngai nĩ aragũthikĩrĩria na nĩ agũtũmanĩire nĩ arekereirie Ebedi-Meleku nigetha oke akwarĩrĩrie na akũhonokie. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 11 nake Ebedi-Meleku agĩkĩoya andũ acio magĩthiĩ nao nake agĩtonya nyũmba ya mũthamaki agĩthiĩ rungu rwa handũ harĩa haigagwo mũthithũ wa indo cia bata akĩoya ndangari. Bwana asifiwe sana. Iria itetwo ho atĩ akĩoya kĩ iria itetwo. Bwana asifiwe sana. Ona itakunye mbuthu cia nguo ugai ameni. Agĩcikũrũkĩria Jeremia o kũu irima-inĩ rĩu na mĩhĩndo. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ kĩahonokia Jeremia? Nĩ itangari. Ngai ndarĩ kĩndũ atangĩhũthĩra nĩgetha gĩkũrute thĩna-inĩ. Ona kĩndũ kĩrĩa kĩroneka ta gĩkĩnungu mũno Ngai no akĩhũthĩra gĩkũrute thĩna-inĩ. Harĩa ũikĩtio kĩrĩa Ngai ekũhũthĩra nĩ kĩndũ ona ũtangĩciria nĩ kĩndũ ona gĩtangĩkorwo meciria-inĩ maku. Mũndũ ũyũ agĩthiĩ harĩa haigagwo mĩthithũ ya indo cia bata akĩoya ndangari iria itetwo ho maburana makũrũ magoti makũrũ ma mũthamaki maranunga kũguma mĩrengeti mĩtarũkangu macuka mathugumĩre nĩ ciana. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria nĩ ta kĩara-inĩ agĩthiĩte agĩthiĩ akĩoya indo ciothe mbuthu cia nguo nake maandĩko maroiga agĩcikũrũkĩria Jeremia kũu irima-inĩ rĩu na mĩhĩndo. Kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai. Nake Ebedi-Meleku ũcio Mũkushi akĩĩra Jeremia atĩrĩ oya ndangari icio. Haleluya. Ona itakunye icio cia nguo ũciĩkĩre njegeke mwena wa na thĩinĩ wa mĩhĩndo ĩyo. Nake Jeremia agĩka o ta ũguo. Bwana asifiwe sana. Ndangari ici nĩcio ciamenyereire Jeremia ndakae gũkerwo nĩ mĩhĩndo gũkũ njegeke. Ũyũ nĩwe Ngai. Ngai ũrĩa wĩgocithagia na indo iria mbuthu. Ngai ũrĩa wĩgocithagia na kĩndũ kĩrĩa gĩtetwo. Ngai ũyũ wĩgocithagia na hiũ iria nduhu. Ngai ũyũ wĩgocithagia na indo iria ithinĩkanĩtio. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa ũragarũra ndangari mũthenya wa ũmũthĩ ituĩke cia gũtũhonokia. Ndangari iria tũtigĩirwo icio nĩcio igũtũhonokia. Matangari marĩa tũtigĩirwo macio nĩmo megũtũnyitĩrĩra na matũrute irima. Bwana asifiwe sana. Macuka marĩa maranunga mathugumo nĩmo tũkũhotorwo tũkuohwo njegeke-inĩ nĩgetha matũrute irima. Harĩa tũrona ta tũikĩtio kana ta tũthinĩkanĩtio hau nĩho Ngai egũka gũtuoera na nĩho hinya wa Ngai ũkuonekanĩra na nĩho torania wa Ngai ũkuonekanĩra. Ndangari icio ona itakunye icio cia nguo akĩrwo ciĩkĩre njegeke mwena wa na thĩinĩ nĩgetha mĩhĩndo ĩrĩa ekuoha ndĩkae kũmũkera. Mwathani arogocwo mũno. Ngai ũyũ nĩ Ngai akĩharũrũkio hatiarĩ ndangari ici no akĩrutwo ndangari ikĩoneka akĩrutwo
macuka mabuthu makioneka, magoti mabuthu makioneka, maundu mothe takataka ciothe iria ciarĩ kwa mũthamaki ikĩhũthĩka. Ngai agĩcigarũra igĩtuĩka cia kũhonokia mũndũ ũyũ gwĩtwo Jeremia. Irima-inĩ rĩrĩa ũikĩtio na ndangari iria ũtigĩirio, Ngai arotũma ituĩke ũhonokio ũtũũro-inĩ waku. Kaũndũ karĩa ũtigĩirio kanini karoneka gatarĩ kĩene, Ngai ũyũ nĩ egũkambararia. Kaũndũ karĩa ndigĩirio kanini gatarĩ kĩene, ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa ũgũkambararia. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ũrotũiguĩrĩra tha no tũririkane twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru. Ndangari iria tũtigĩirio, maũndũ marĩa tũtigĩirio, macio nĩmo megũtwambararia, na nĩmo megũtũruta marima-inĩ marĩa tũrĩ, nĩmo megũtũruta thĩna-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. We warekire Jeremia aharũrũkĩrio ndangari, hathio harĩa haigagwo mĩthithũ ya indo cia bata. Mũndũ ũyũ Ebedi-Meleku akĩoya ndangari iria itetwo ho. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga itakunye mbuthu cia nguo, nginya nguo ciarĩ mbuthu ciarĩtwo nĩ mũthũa. Ngai ũyũ nĩ Ngai ũkũreka kĩndũ o gĩothe gĩtũhonokie, tondũ indo ciothe nĩ ciake. Wega no tugi wa Ngai ũroikara igũrũ rĩanyu, na tha cia Ngai witũ iroikara igũrũ rĩanyu. Ngai witũ akĩreka ndangari ici ona itakunye icio cia nguo ciĩkĩrwo njegeke mwena wa na thĩinĩ wa mĩhĩndĩ ĩyo. Nake Jeremia agĩka o ta ũguo. Tera ũcio mũriganĩtie, nĩ ihinda rĩa gwathĩka. Nĩ ihinda rĩa gwathĩka na ũthikĩrĩrie Ngai, tondũ Ngai ũyũ ndarĩ kĩndũ atekũhũthĩra. Ngai ũyũ ndarĩ kĩndũ atekwambatĩria. Ngai ũyũ ndarĩ kĩndũ atangĩkũhonokia nakĩo, nĩ tondũ nĩ Ngai. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nĩgetha nginyie hau raini ya 13. Bwana asifiwe sana. Nao magĩkĩgucia Jeremia na mĩhĩndo ĩyo, makĩmũruta irima-inĩ rĩu. Nake Jeremia agĩikara o kũu kĩhingo-inĩ kĩa arangĩri. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Jeremia agĩikara o kũu kĩhingo-inĩ kĩa arangĩri. Marĩkia kũmũgucia na mĩhĩndo, makĩmũruta irima-inĩ rĩu. Ngai witũ nĩ egũtũgucia atũrute thĩna-inĩ ũrĩa tũikĩtio. Ngai witũ nĩ egũtũruta kũrĩa guothe tũthinĩkanĩirio, kũrĩa guothe wĩra ũyũ wa Ngai ũcambĩirio, nĩgetha kĩgongona kĩa Ngai kĩharagane. Mĩhĩndo nĩ mĩharũrũkie, makuo mabuthu nĩ maharũrũkie, na rĩu nĩ ihinda rĩa kũrutwo kuuma irima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Jeremia ndaikarire irima-inĩ rĩu nĩ tondũ wa mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Ebedi-Meleku. Agĩthiĩ akĩaria na mũthamaki, akĩmwĩra, mũthamaki wakwa thikĩrĩria, mũndũ ũyũ mũnabii wa Ngai nĩ egũkuĩra gũkũ, na itũũra rĩrĩ rĩa kwĩra mũndũ wa Ngai no rĩgũthaha. Itũũra rĩrĩ rĩa kwĩra Jeremia no rĩgũthaha. Ndagũthaitha ĩtĩkĩra tũrute Jeremia atanakua, na tondũ itũũra rĩrĩ rĩtirĩ na irio, rĩrĩ na ng'aragu, reke tũmũrute, tondũ kũrĩa ona ndangĩona kĩndũ gĩa gũtwarĩrwo, ona ndangĩona kamũgate ekũnengererio irima-inĩ rĩu, na atanakua nĩ ng'aragu, reke tũmũrute. Mwathani arogocwo. Ũtũũro-inĩ waku mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, Ngai arogũtũmĩra Ebedi-Meleku waku. Ngai arogũtũmĩra mũgũteithia. Gũtiramakania nĩkĩ ekũhũthĩra, gũtiramakania nĩ matangari marĩkũ ekũhũthĩra, gũtiramakania nĩ makuo marĩkũ ekũhũthĩra, gũtiramakania nĩ indo irĩkũ mbuthu ekũhũthĩra, tondũ Ngai witũ nĩ Ngai. Gũtiramakania nĩ itakunye irĩkũ mbuthu ekũhũthĩra cia nguo, tondũ Ngai witũ nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Rekei tũhoe. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na ũgaikarĩra gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũrutani ũyũ warekereria rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri yaku, reke tũkinyĩrĩre, ĩtũgarũre Ngai kĩgongona kĩama. Gũtiramakania kũrĩa tũikĩtio nĩ thũ, gũtiramakania kũrĩa tũikĩtio mũthamaki wa thamaki, nĩ thũ cia wĩra waku. Gũtiramakania kũrĩa tũikĩtio nĩ thũ cia mĩtũrĩre na mĩikarĩre itũ. Thũ nĩ itũthinĩkanĩtie na igatũikia irima, na igatũkunĩkĩra kuo. Cietereire tũthire na tũharagane, cietereire igongona cia Ngai iharagane na ithire. No nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa Jeremia,
nĩngũgũtĩĩa we Ngai wahũthĩrire Ebedi-Meleku. Agĩthiĩ akĩaria na mũthamaki akĩmwĩra mũthamaki, mũndũ ũyũ wa Ngai nĩegũkwĩra gũkũ. Mũndũ ũyũ wa Ngai nĩathinĩkanio nĩ andũ arĩa mamũĩ. Mũndũ ũyũ wa Ngai nĩathinĩkanio nĩ andũ arĩa metanĩtio nake. Mũndũ ũyũ wa Ngai nĩathinĩkanio nĩ andũ ao. Mũndũ ũyũ wa Ngai nĩathinĩkanio nĩ andũ a itũũra. Mũndũ ũyũ wa Ngai nĩathinĩkanio nĩ bũrũri, tondũ kũratuĩka arathaga maũndũ marĩa matagĩrĩire. Agĩthiĩ akĩarĩria mũthamaki na mũthamaki akĩmũigua. Ngai we watũmire mũthamaki aigue, ũgĩtũmana kũgerera kanua-inĩ ka mũthamaki, ũkĩra Ebedi-Meleku athiĩ andũ 30. Nake Ebedi-Meleku akĩhũthĩra ũũgĩ, akĩingĩra kũrĩa kũigagwo indo cia mĩthithũ nyũmba-inĩ ya mũthamaki. Agĩthiĩ akĩingĩra kĩara-inĩ kũrĩa kũigagwo takataka. Nĩngũgũtĩĩa we wahũthĩrire nguo mbuthu nĩgetha Jeremia arutwo irima-inĩ. Nĩngũgũtĩĩa we Ngai ũtacenjagia, we Ngai ũtagarũrũkaga. Gũtiramakania nĩ mĩario ĩrĩkũ yarĩtio, gũtiramakania nĩ maũndũ marĩkũ moigĩtwo, gũtiramakania nĩ mbara irĩkũ irĩ kuo. Na Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, irima rĩrĩa tũkunĩkĩtwo thĩinĩ warĩo, nĩwe ũgũtũmana tũrutwo. Nĩndagũtĩĩa we mũrĩithi ũrĩ tha, nĩndagũtĩĩa we mwene ũhoti, nĩndagũtĩĩa we mwene hinya, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia. Andũ aya nĩ kũrĩ andũ mamaikĩtie marima na makamakunĩkĩra kuo. Angĩ maikĩtio marima-inĩ na magathikwo na tĩĩri. Angĩ maikĩtwo marima-inĩ ma maaĩ. Angĩ maikĩtio kũndũ kũriku mũno. Nowe ũtũmanagĩra Jeremia, tũmanĩra kĩrĩndĩ gĩaku, tũmanĩra kĩgongona gĩaku. We ũiguaga tha. Ngai wakwa, mwathani wakwa, wĩra waku ndwĩkua, wĩra waku ndwĩthira. Andũ aku matiĩkua, andũ aku matiĩhotoma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kanua ka mũndũ karĩa koimire mĩario atĩ Jeremia ikio irima, Jehova nĩ wakanyararire, nĩ wakanyararire. Moko marĩa moimagarire magĩthiĩ makĩnyita Jeremia na mĩhĩndo, makĩmũharũrũkia irima thĩinĩ. Nĩ wanyararire moko macio, nĩ wanyararire magũrũ macio. Ũronyarara moko ma andũ arĩa kĩũru, ũronyarara magũrũ ma andũ arĩa moimagaraga, mathiĩ magathatie wĩra wa Ngai, mathiĩ magathatie hinya wa Ngai, mathiĩ magacambĩrĩrie wĩra wa Ngai. Jesũ mũthamaki wa thamaki, ona Jeremia akinya irima thĩinĩ, we nĩwe wamũgitĩrire. Ndwarekire akuĩre mũtondo-inĩ ũcio, ndwarekire akuĩre irima-inĩ rĩu rĩa Marikija, ndwarekire akuĩre itũũra-inĩ rĩu, no wamũtũmanĩire. Ũgĩtũmana kũrĩ Ebedi-Meleku, agĩthiĩ akĩaria na mũthamaki akĩigua. Ũguo nĩguo twĩrirĩirie, ũguo nĩguo twĩrirĩirie ũtũhonokerie kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũguo nĩguo twĩrirĩirie ũtũhonokerie wĩra-inĩ ũyũ. Ũguo nĩguo twĩrirĩirie ũtũhonokie thũ ikĩonaga, ũtũhotanĩre thũ ciĩroreire, ũtũhotanĩre thũ ciĩroreire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Angĩ nĩ makunĩkĩirwo biacara ciao, angĩ nĩ makunĩkĩirwo ciana ciao, angĩ nĩ makunĩkĩirwo aciari ao. Nĩ ihinda rĩa kũmaruta marima-inĩ maya ma nduma, marima-inĩ maya ma mathĩna, marima-inĩ maya ma maruo. Nĩ ihinda rĩa kũmaruta nĩgetha wĩgocithie we Ngai. Angĩ makunĩkĩirwo iheo ciao, angĩ marĩ ainia nyĩmbo cia kũgoca Mwathani, angĩ marĩ ahunjia. No iheo ici igĩkunĩkwo nĩ andũ a nyũmba yao, nĩ andũ a nyũmba ya mũndũ kĩũmbe. Ũtungata ũyũ ũgĩkunĩkwo, ihinda nĩ rĩakinya. Ũrute andũ aya marima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ihinda nĩ rĩakinya, wohore andũ aya. Gũtekũmakanio kũhũthĩra kĩ, gũtekũmakanio kũhũthĩra njĩra ĩrĩkũ. Ngai ũrotĩo na ũrokumio, Ngai ũrogocwo mũno, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We Ngai wahũthĩrire ndangari, wahũthĩrire itakunye cia nguo nĩgetha irute mũndũ waku irima. Gũtiramakania njĩra ĩrĩa ũkũgerera, no nĩndagũtĩĩa nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩndagũtĩĩa nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, nĩndagũtĩĩa nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ. Ona kĩngĩthinĩkanio gĩtingĩthinĩkanĩka, ona ingĩthinĩkanio ndingĩthinĩkanĩka.
ndungata na ngombo cia wĩra waku ingĩthinĩkanio itingĩthinĩkanĩka. Ona kũngĩario mĩario mĩbuthu na mĩnungu ndĩkũ-affect wĩra waku. Ona tũngĩikio marima-inĩ matariĩ atĩa tũtingĩkunĩkĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe. Na ithuĩ tũtiĩgarũra uge wa Ngai witũ, tũtigũcenjia ũnabii witũ, tũtigũcenjia ũrutani witũ, tũtigũcenjia ũtungata witũ, tũtigũkenia Akalidei, tũtikũharĩrĩria maruga marĩa mainagĩrwo nyĩmbo iria itagĩrĩire, tũkũharĩrĩria magongona ma gũgũtĩithia, magongona ma gũkũgocithia, magongona ma gũkwambararithia. We wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai wagĩrĩire mahinda marĩ mothe. Nĩndagũtĩĩa mũrũ wa Ngai, we wĩ igũrũ mũno. Nĩndakwĩnyihĩria rũcinĩ rũrũ, hotanĩra wĩra ũyũ nĩwe ndĩhokeire, ũrute no tũhũthĩre ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen. Na ithuothe tuge thank you Lord. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, mwene hinya witũ, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, Ngai hinya witũ, na nĩkĩo ndĩrakwambararia, na nĩkĩo ndĩrakwambararia, na nĩkĩo ndĩrakwambararia, Ngai hinya witũ, na nĩkĩo ndĩragũtũgĩria, na nĩkĩo ndĩragũtũgĩria, na nĩkĩo ndĩragũtũgĩria, Ngai hinya witũ, na nĩkĩo ndĩragũtũgĩria, na nĩkĩo ndĩragũtũgĩria, na nĩkĩo ndĩragũtũgĩria, Ngai hinya witũ. Gũtirĩ hinya ta ũcio waku, gũtirĩ hinya ta ũcio waku, gũtirĩ hinya ta ũcio waku, Ngai hinya witũ, na nĩkĩo tũrakwambararia, na nĩkĩo tũrakwambararia, na nĩkĩo tũrakwambararia, Ngai hinya witũ, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, nĩ hinya witũ, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, Ngai hinya witũ. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe,
ewe Mungu wangu. Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu wangu. Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu wangu. Wewe ni mwanzo tena mwisho, wewe ni mwanzo tena mwisho, wewe ni mwanzo tena mwisho, ewe Mungu wangu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu. Hakuna wakufanana na Bwana, hakuna wakufanana naye, hakuna wakufanana na Bwana, hakuna wakufanana nawe. Ni Mungu kweli, ni Mungu, ni Mungu, hakuna wakufanana nawe. Ni Baba yetu, ni Bwana, wewe ni Bwana, hakuna wakufanana naye. Akiinua hakuna wakushusha, hakuna wakufanana naye. Akibariki hakuna wakulani, hakuna wakufanana naye. Yeye ni mweza, wewe ni mweza, wewe ni mweza, hakuna wakufanana naye. Ni Mungu kweli, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, hakuna wakufanana nawe. Simba wa Yuda, kweli Simba wa Yuda, Simba wa Yuda, hakuna wakufanana nawe. Kweli mponyaji, mponyaji, hakuna wakufanana naye. Mwenye huruma mingi, mwenye huruma, mwenye huruma, hakuna wakufanana naye. Atufariji, atufariji kweli, atufariji, hakuna wakufanana naye. Twanyenyekea kwako, twanyenyekea, twanyenyekea,
hakuna wa kulinganishwa naye, hakuna wa kufanana naye, hakuna wa kufananishwa naye, hakuna wa kufanana naye. Tumwabudu Yesu, tumwabudu, tumwabudu, hakuna wa kufanana naye, hakuna wa kulinganishwa naye, hakuna wa kufanana naye, hakuna wa kufananishwa naye, hakuna wa kufanana naye. Tumwimbie Yesu, tumwimbie kweli, tumwimbie, hakuna wa kufanana nawe, hakuna wa kufanana na jile, hakuna wa kufanana nawe, hakuna wa kufanana na Yawe, hakuna wa kufanana nawe, hakuna wa kufanana na Yeshua, hakuna wa kufanana nawe. Tumwabudu Yesu, tumwabudu kweli, kweli, hakuna wa kufanana, hakuna wa kufanana na jile, hakuna wa kulinganishwa naye, hakuna wa kufanana naye. Tumwabudu jile, tumwabudu kweli, tumwabudu, hakuna wa kufanana. Thank you Lord. Ndaria utugi wa Ngai na wihokeku wa Ngai iguru ria andu aku, ndamwikirira ruirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mutheru, ndetio gitiri wa Ngai utugitire no turithie no tumenyerere, mukiumagara maundu-ini manyu, ndamuhitha thakame-ini theru ya gaturume, thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Jeremia 29:11 kuga atiriri, nigukorwo nie no nie nyiki njoi mibango iria ndimubangire ti ya uru ni ya wega, ni mibango ya ati maundu manyu ni makagirira thutha-ini, na nikio
Kĩo rĩu Archbishop John Githiri mena Reverend Rachel Wakuria nĩ marakũria na gĩtĩo kanyitanĩra hamwe na ithuĩ tarĩki mweri wa 11 thĩinĩ wa mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers. Tũiga wĩ mũtheru mũrĩithi mwega, ohora athuri aya na atumia, ohora anake aya na airĩtu, ona ciana nyingi. Ndakwĩinamĩrĩra mũthamaki ũrĩ tha, ngiuga gũthera nĩwe Ngai. Nĩ ũgoka ũnyitanĩre hamwe na ithuĩ tũkĩhoya, amũkũhoya hamwe nĩ gwĩkagĩra wĩtĩkio wa kĩũngano hinya na gwĩtĩkia atĩ Ngai nĩwe ũrehaga ciama. Tunakuabudu, tunalitukuza jina lako. Hakuna aliye kama wewe, mtakatifu wa watakatifu. Tunasema wewe ni Mungu mkuu, gotiri ũngĩ tawe. County 47 cia bũrũri wa Kenya twerekeirio ng'aragu-inĩ, andũ makuane ng'aragu. Ndaregana na roho wothe wa ikuũ, ndahanda muoyo kaunti-inĩ ici thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Jehova wĩgocithie na thigino ya andũ aya, wĩgocithie na thigino ya athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana, wĩgocithie na mawĩra ma moko mao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaia watheru. Nataka baraka za Yesu moyo wangu, ona tũkĩmũgoca hamwe. Nayo ndungata ya Ngai ĩtũrĩithie na kiugo gĩtheru. Ona ithuĩ Ngai nĩ atũhe ihinda rĩngĩ rĩa gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩake, na ndũkae gwĩtukania. Andũ arĩa manyitĩte Johana makamũruga na nyũngũ maikaragĩra itĩ icio cia mbere mũikarĩire, maikaragĩra itĩ cia mwena kũrĩa kanitha-inĩ. Oroho makĩria mũthenya ũyũ noguo ũgakorwo wa kũhe arũmĩrĩri aitũ maguta nĩmo anointing oil arĩa matarĩkĩtie kwamũkĩra. Tama ya Ngai kĩgongona kĩama ndĩmerekeirie kũrĩ andũ aku, ngĩmatigithũkania na maguta marĩa mangĩ mothe marĩ mũhuro wa riũa, ngĩmatua maguta matheru. Nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marurui Center, kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ ũgakinya tene na ndũkanatĩre. Marakara nĩ ũgakinyĩrĩra arĩa maikaraga tũ na matige. Mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Theophilus TV, nawe ũnyitanagĩra hamwe na ithuĩ tũrauga asante nĩ gũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ. We ũkoretwo ũnyitĩrĩire ũtungata ũyũ, Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ. Thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itune 41981. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Hallelujah. Mathayo 11 ekuga atĩrĩrĩ, nake Jesu agĩĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwe karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica,
kiugo kĩa Ngai kiugaga magitumũra kanua kao makiuga aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga ariũ na arĩ ithe witũ, ona korwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, ona korwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa ithatũ, kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mbutha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra watũmwo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atumo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri, mutigathiage papa. Tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete, niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11, magithie makira mwathani ithuĩ papa twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithuĩ cigutwe na igatwitigira, no ciathika ni ithuĩ niki? Ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi. Tigai gukena tondu daimono ni ciathika ni inyuĩ, no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akimatara anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV. Murata wa Ngai giaga giathi na ithuĩ na Ngai mutura moyo arokurathima. Theophilus TV, murata wa Ngai. Mahoya magĩrĩirwo gũkorwo marĩ kĩhingo kĩa mũthenya na kĩhingũro kĩa ũtukũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku arĩa tũnyitanagĩra nao na arĩa manyitagĩrĩra wĩra ũyũ me moko-inĩ maku. Kwanarutwo magongona maritũ kĩ-bamĩrĩ nĩgetha tũng'ũrio na tweherio, no wanarũgama na ithuĩ Ngai. Riu Theophilus TV tũrakũrehera tabarĩra ya mahoya ma hwaini o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 4 cia hwaini. Maya nĩmo mathaa ma mwathani witũ Jesu Kristo marĩa atwĩtĩkĩria tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa mahoya ma hwaini. Thĩinĩ wa maũndũ ma Alawii 19:27, mũtikaneyenje mĩtwe yanyu thikĩrĩrio-inĩ
kana wiyenje nderu ciaku mithia-ini ucithukie. Haha riu turikoragwo tukimurika kiria Ngai aguririe Johana thiini wa ibuku ria kuguririo. Ni tukoretwo tugithoma nawe thiini wa ibuku ria kuguririo, na ni tumenyete ni ria rahurite maundu maingi muno ngoro-ini citu na meciria-ini maitu, na rikarahura ngoi mwena na mwena na mwena na mwena uyu, na Ngai witu agatigwo ario Ngai na agatuhotanira maundu-ini mothe. Thiria nguru ri ni thenge tuhagikwo weru wa maathani 10 ma Ngai. Oroho makiria tukeruta kuhitukira wira uria Johana arutire. Tuhoere rurimi ruru na turwaririe turwire atiriri rurimi itikira kuhonoka. Ona watu akwaria ri ukaririkana ona ni ndi mawathe-ini, ona ni ndi wonje-ini. Rekei twaurwo andu a Ngai riu turi ugima-ini wa kiroho. Tugemio tondu kwina itura turathi. Nyitanagira na Archbishop John Githiri wa mwambiririo nginyagia wa gatano wona ciahada thaa 4 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV, murata wa Ngai. Mahoya magĩrĩirwo gũkorwo marĩ kĩhingo kĩa mũthenya na Theophilus TV, murata